Mwaka turorete arutwo mbere rungu rwa mutaratara wa CBC magakorwo makĩingĩra grade ya kanana kuria riu thukuru cia university ciũrĩtio ciambĩrĩrie kwĩharĩrĩria kwamũkĩra arutwo aya mwaka wa 2029. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo thukuru-inĩ wa THURUKU gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa mathomo ma university no thuthuria BEATRICE INYANGALA augĩte harĩ mogarũrũku marĩa maratabanio mathomo-inĩ na kũinĩkĩrĩra kwa mũtaratara wa mathomo wa 844, universities rĩu ibatiĩ kwarĩra mathomo megiĩ CBC. In this regard, university programs should be progressively modeled around the 3 CBC pathways. A major pedagogical transformation will be expected to guide content delivery going forward. Inyangala niongereire kuga ati rungu rwa mutaratara mweru wa heani wa ngombo cia mathomo arutwo othe ni marikoragwo na mweke wa kuoya ngombo gutekumakania kothi iria mundu arathomera. The funding model will open up opportunities in all programs irrespective of cost for all students, again from all socio-economic backgrounds. Nobody will be locked out of a program of their choice for which they qualify. Na ciĩgiĩ kwĩrũgamia kwa mathukuru ma university, Inyangala nĩorĩtie universities itikahocie mwĩhoko wa wothe wa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari, kuona thirikari ndĩngĩhota gũkua mũrigo ũyũ, no ithenya-inĩ rĩu methe njĩra ingĩ cia gwetha mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra. No university the world over can depend entirely on government funding. Our universities are aware that they must continuously mobilize resources to complement the exchequer. Many opportunities do exist in endowments, research chairs, commercialization of research outputs, partnerships and optimization of university resources. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwĩrori.